Mwiroreri wa Gikuyu TV ni mwihoko wakwa no umenyerirwo ni nyene na nindakugeithia na ndakunyita ugeni uri o haria uri na nindoka nigetha ngumenyithie maria marikitie kuhanika thiini wa bururi twa Kenya ona nja wa itoka cia bururi uyu nirikitie kwihanda thaa 7 cia miaroho ya umuthi guku mucii munene wa Kenya Nairobi, na maya nimo mohoro ma ithaa riri ugithomerwo ni nie Joel Barton. Uthuthuria uria urekereirio ni kambuni imwe iria ironganagia mawoni ma muingi makoni ceceni cia TV guothe bururi-ini nimonanitie ati Gikuyu TV no ihotanire guothe bururi-ini. Akiariria andiki a mohoro mwene munene wa kambuni iyo niigite ati Gikuyu TV ni ongereire eroreri aingi muno ni undu wa road show iria makoretwo magithiururuka icigo-ini imwe guku bururi-ini. Uhoro uria ukinyeire metha itu ya mohoro uroiga ati muini umwe wa aria maheanire mawoni mau niigite ati tabarira iria irehagwo ni Makombe Pilot ni ya muteithirie muno hindi iria ari na kirugurio kia rwimbo rwake na kwoguo gwake kwiroragirwo o Gikuyu TV. Uhoro uria ukinyeire metha itu ya mohoro uroiga ati muini umwe wa aria maheanire mawoni mau oigite ati tabarira iria irehagwo ni Makombe Pilot ni ya muteithirie muno hindi iria ari na kirugurio kia rwimbo rwake na kwoguo gwake kwiroragirwo o Gikuyu TV tondu ndakienda kuhitukwo ni tabarira ya gukenga ona kibindi kiria kirehagwo ni Gikuyu TV. Muini ucio ni athite na mbere na kuga ino no ceceni iria ikuragia iheo na ikanyitirira aini ona onjoria a mithemba yothe, na kwoguo Gikuyu TV ni makinyire oro hau tondu uyu noguo mururi wa Mugikuyu. Cio niguo muthia wa maria tugukwari ithaa riri, ni tukuonana ithaa riegera nigetha ngurehere mohoro ta uria mekorwo makinyeire metha itu ya mohoro. Nie nguthomaga mohoro njita Joel Barton.